Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndeto ĩno ya Kieha na maithori nĩ yatiga andũ na kĩmako kĩnene makĩria nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩahanĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ningĩ Akenya maracakaya gĩkuũ gĩkĩ o rĩrĩ marathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũini mũhiko Nepsa ũrĩa ũrahurũkire. Njeru wa Muigai akiuga nĩ aramũhũrĩire thimũ ũtukũ no nĩ ũndũ ararĩ toro ndanagĩkorwo akĩigua thimũ ĩyo, na gũgĩkĩa rũcinĩ kĩhũni kĩa mũhiko kĩrakorwo gĩkĩhũra thimũ kũmenyithia arata a baba wao atĩ nĩ arahurũkire thutha wa kwĩhĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũrĩa Muigai wa Njoroge harakorirwo akiumbũra na kiuga nĩ pressure na cukari. Gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũthuri ũĩkaine mũno nĩ aini na andũ makĩrĩ gatũ aumĩte kũrĩa Mũrang'a, gĩkuũ gĩakorwo gĩkĩhahũra andũ kuona harakomire atarĩ mũrwaru ona ha, na rũcinĩ agĩthiĩ gũkĩrio nĩ kĩhũni gĩake gĩagĩkora atĩ baba wao nĩ ahurũkĩte. Ndeto Karagũ Mũraya akorwo agĩcia nenda-inĩ ciake akiuga sad that after my younger brother MC Wanyoike wa Mugure doing a great job to transform the life of this man Mr. Murigo, he has rested. May Jehovah comfort his family and my brother Wanyoike. Gĩkuũ gĩake kĩhanĩka ndukũ nini thutha wa mũthuri ũyũ gũkorwo akĩrutwo irima rĩrĩa aragĩtũraga hamwe na son wake na gũkorwo agĩakĩrwo nyũmba nĩ andũ a wendi mwega. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mũrigo, story ya mũtũrĩre wake yakorirwo ĩkĩhutia andũ aingĩ mũno thutha wa video ĩno gũtheremio ĩkĩonania ũrĩa aragĩikaraga in a cave arĩ na son wake after mũtũrĩre wake as an accountant gũcenjia, na koguo nĩ ndeto yagĩkorwo ĩkĩhahũra andũ aingĩ tondũ agĩakĩrwo nyũmba. Nĩ ũkuona ahunjia na andũ arĩa magĩkorirwo makĩhutio nĩ story ĩno nĩ makinyire mũciĩ ũcio na magĩkorwo makĩambĩka mahoya mũno tondũ nĩ gwagũgĩtuĩkaga kũrĩ na maroho magĩkorirwo makĩmũnyitũkia na nĩkuo agĩtũire mũtũrĩre ta ũcio wa kũhinyĩrĩrĩka. Na hĩndĩ ĩno agĩakĩrwo nyũmba ndukũ itinakorwo cikĩingĩha na nĩ agĩkorwo akĩhurũka. Tũkauga arohurũka thayũ na bamĩrĩ yake ĩkorwo ĩkĩhorera ngoro ciao. Thiĩ na mbere na turn on your notification nĩguo kamũkĩra video citũ hingo ciothe. Tucemanie na our next one.